Komishoni ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC o rĩngĩ ĩkorete bairũ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge thutha wa kũremwo gũtarĩria mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwambatĩria arutani ngathĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku na njĩra ya ũma na waragania. Specifically in promotion of teachers, the commission has put in place the following strategies. One, alignment with legal and regulatory frameworks. For example, Regulation 73 of the Code of Regulations and the Career Progression. A list of teachers promoted, and it's a list, the word is list, of teachers promoted in the current cycle who are also promoted in the last 3 years, including age, gender, and ethnicity. I also want to be shown and that where it appears. We need to know, for example, how many teachers are in Abadia sub-county. Of these teachers in Abadia sub-county, how many have been promoted? How many actually applied in Abadia sub-county? But what has been put here is just at 9. Chair, this appendix therefore does not communicate. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Nancy Macharia akĩgeria gũtarĩria makinya marĩa matacũkĩtie kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arutani makĩrũmĩrĩra ngirimiti ya ũiguano ya mwaka wa 2017. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩregete TSC mathiĩ na mbere na gũtarĩria kiuga ĩrenda TSC matarĩrie icigo mbunge iria arutani aya mambatĩirio ngathĩ rĩrĩa mabeirwo iturwa ici mĩaka yao na nginya ndũrĩrĩ iria marũgamĩrĩire. Appendix 2, and we took 2017 as the baseline because that's when we promoted all teachers as a result of the CBA. The top, it is saying analysis of the promoted teachers by sub-county. But when you look at the listing, I was also keen on Busia. So I see Busia. So I need to understand the figure for Busia, which is a county, relates to which sub. Yet again, the sub-counties are appearing. But look at it critically, Chair. It is as if promotions were shared by the commissioners. Kamĩtĩ ya gĩthomo yugĩte no nginya TSC yoke ĩbarĩrie gũcokia ciũria ta ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩũria aingĩ magĩkĩra gatithio mĩtaratara ĩrĩa TSC makoretwo makĩbũthĩra gũkĩrĩkana ĩtĩkoretwo ya waragania. And I think we cannot proceed until we get this data very well. We get all the information on who applied, who is due for promotion, who has been promoted and procedurally several times. TSC mabeto thiku mũgwanja nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo macoke o gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩngĩ marĩ na maratathi marĩ na ũboro mũkinyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. I do that, honorable members.